athi kwa murage mumba mathito mwirari anyuothe na especially ndira gucoka haria mukuyu ngeithie wa Kinuthia na mutumia wake na ciana ciake wa Kinuthia ni neighbor kuria kundu gugwitwo Juja Farm ni report hau wa Kinuthia Ngai akurathime na gwike wega aya mundu ogwitwo Felix Kiarie ajiraga kuikadara ni kwega. Thank you so much Eric Bakita. Mutambo ni mwega na mukajira mundu ogwitwo haya ndira kumenyithio Muranga uria ugeikaire kana mutambo wi chonjo aya mundu ogwitwo Kahara wa Bagureti aranjira thoko ni akunyandikire na Nyuki soko ni Wednesday na Saturday bas riu ri soko muru nayo nitumihingurire na riu urugirora wone twina TV twina kindu gigwitwo mathimu twina mafesha ici bahasa ine bahasa imwe ekire na kindu gigwitwo school fees iwe gina shopping na we twetereire wigire thini wa soko muru. Thank you so much. Boromatigania roiga Nyeri town ni kwega riu angikorwo he kundu mutambo tari mwega no ukinjire MC Kairo Dogo Mombatha mitambo yesawa. Thank you very much. Riu ri na twathoma maandiko thiini wa Isaia 45 na twakiigua wega uria mwathani egwika. Mwathani akoragwo akimenya maundu maria mothe mari mbere itu to ni aramenya atiriri kuri ire maikiri mbere yaku na neki aroiga atiriri nigugutongoria thie ngiaraganagia irima mbere yaku ne gutua Ngai hingo iria ciakitwo na kigera ona ngiananga gacuma ciacio kure guothe we muhingiririe Ngai guthia gituangaga ni aramenya we muhingiririe na hingo cia igera ni cuma ndito haya ne gukuhe utonga uria uhithitwo kundu kuri nduma nona kuri nduma Ngai akuhe utonga ucio uhithitwo kundu kuri nduma na guthina gutikora gwikwa Ngai ta makani ni gwa Saitani koguo riu ni twaregana na thina thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai aretwirira ni agutuhe utonga abararagia auga atiriri nyabaragia muthini akarianira na nene riu akamuruta thina-ini ndungiririe kurianira uria na nene riu akuruta agithia akugira muthini tondu ni arona uyu thina ni ukumuraga kabangito njoga no anyita ti ati ni ngiona mundu urathie kurianira na nene tondu tawe ni urianagira na nene ria ware kiria banana ware guthia kurianira na nene niki ma ni ungiarire nao githive tuinyu mwera gwatumia riko auma tuhoya agania Nairobi menda gucoka nditiguo mwera gwatumia we ariko riu wira guo riu koguo Ngai ucio urutaga na rivaroli exactly na arutaga muthini rukungu-ini kiara-ini akamuthondeka akamutuma arianire naki riu aroiga atiri ni agutuhe utonga Ngai ni agututonga ni agutuhe utonga wa Ngai ni mwega riu koguo ri thina wothe urehagwo ni Saitani na twa uregana naguo thini urega katika jina la Yesu utonga niguo twetia atakiri undu ungi yes ona gutiri hindi riu ungicoka riu ati ona rege wonaga ringi ona kundu kuingiri tariu he city ona gutangithie ndungigua horo wigi ati tauro ni ranorirwo iratu ni iroirwo nja githeri gikirugirwo nja kana kindu yani no he kundu ndanaikara tauro yaku ekiyu ndomaga uguo ta njagathi nona riu ukona atiriri maroho moru mariu makaingi ni mendete kundu kuna exactly tukanira no uguo na Ngai ucio tumwitikie aturute riu haria kiara-ini kiu na niwe urutanaga kiara-ini atume turianire naki koguo kiara kiria uri Ngai ni agukuruta riu Chalo aranjira ni agukanitie na atumia mekurigitwo ni kwa njanjo arehana nao na ni magikinyire na njui makirio kuo ni aingi atiri thina tugubangana nao na riu uyu wagitwambiriria na tuhe pole riri nyari no na te kamwana karakwitwo ni matatuma eretwo Niko no na andu aria marari matatu iyo maragire kurira kana mwana kecio bia niki riu ona ithui tukibule mwandu acio tondu andu makire na stress na ni aciari na ndakuririo ko mundu ukirira mwana ucio na ndakuririo no ko we ndurigithathite ni uri rigithatha
we muciario nawe ni mungirarihire mwana ucio ndeto yo ni ndeto njuru muno na ni ndeto ina giconoko ni tondu ringi kirari gibao kana ringi 10 kana 50 ona ko girari mbeca cigana muoyo wa mundu nduigana na inyuĩ murekire uguo na ni muracambithia ritwa riega ri andu a matatu makanga matikoragwo mahana uguo ni muracambithia makanga inyuĩ murekire uguo makanga maria mekuo ti moru aya riu mam we mwega ni kwega fi uhoro waku witagwo u Gitagwo Royce Njeri. Karibu sana. Asante. Tusetera microphone wega. Ni ukire guku kwa Jajo? Ni njukire guku kwa Jajo. Ugire no nginya wona maninyari umuthi? All right. Tondu ndamuonire karatina. Na tutiahotire kunyitanira. Na mwana agicoka akioneka uyu ndacaragia. Riu ningi kiundu kiu ri ni ta kumuke ni guka giukaga. Riu ningi kimucokete na hinya. Riu akora ringi. Riu arakira kura. Tondu gukihingurwo cukuru ri akeingira form 2 form 3 ni arorite. Haya horero ro uguo. Riu ni ndamenya. Riu karibu sana. Na ndukamake. Aya mundu gwitwo Elda Mbuthia wa kanitha wa PCA kuria Zimmerman. Onake niekira mukonde oiga nima Ngai niyo heanaga utongane wa Ngai koguo mwendukano iate mbeca cia saitani utonga wothe ukoragwo wa Ngai andu niyo maganaga riu mageka mauru no mbeca itiko na mahetia mbeca itiri cia korona mahetia andu niyo mathia gucikithia maundu maria mekaga atia maundu moru koguo ndukanoige mbeca cia saitani are we together. Aya riu na ndona mundu ungi wanjira morning please wish a successful day tomorrow PCA Magongo West Coast Parish Thogoma PCA as they celebrate Women Guild tomorrow ni Peter Karimi wa Maina Kano ita Kano ni sawa. Aya nake mundu gwitwo assistant chief wa kuria gwitu kuria Mwena Gatuku gwitwo Bwana Mboro onake araiga well tuned and you're doing a very good job. Asante sana. Leo ni na ugeithirie mzai tumwita mzee Borath Alex Jami Pishori Rise wajira we on. Thank you so much. Leo ni ndenda wewe thimu yaku tondu riu ndira tuikere mwena uyu ungi tuikare mwena uyu ungi riu ndenda wigire thini wa soko muro cagure kiria we ukwenda indo ni tubangire na indo rona ni bangire na TV na kitu gigwitwo thimu teno dina mbeca cia school fees na kitu gigwitwo shopping mbeca cia shopping aya mariko me haha kitu gigwitwo ng'ombe no riu ndikiri guku ni bahasha kirebe ugienda niki hura star 292 hash wigire thini wa soko muru maundu maku magikara makiri chonjo muthuri ugwitwo Isaac wa kuria kundu gwitwo Jaffair Feeds Animal Feeds arajira onake ni okirie oro wega. Riu ri mundu ajira tiriri maniare o tacokera na banere ku umuthi turahuthira star 292 hash ndirenda wigire thiini yo wa soko muru taingira twa thimu yaku gwira mauru ni kugeria tugeragia star 292 hash ni weko gwe hashagura item ira we ukwenda we niwe wikire ukwenda tauma mucio ndahurira thimu we endaga TV ucio nginake endaga thimu na kiria wacagura nikio heagwo akorwo ni school fees kwa muhiano ihinda riri uguo andu maconetwo neini riu ciringi 25 githito iteithie mundu muno ciringi 25 muno ni tariu ore karihagira bia cigana kau karora arihagirwo ni muru wa nyina ni arihagirwo bia cigana ni arihagirwo mbeca nyingi ona riu manegeretwo 25 kwa muhiano riu ko niwe waingira thoko no mbeca icio no imuteithie muno aya we ndirae kwira wiki ugu ndakwira hura star 292 hash right now digo gutigo uguo ndirenda we wibange tondu ninye ndaona we ukagia kindu tau ni gukana mutumia ucio waiga ni murwaru okite kuira ayirite thimu yake na he ungiraira TV aregirwo ciringi 23 riu niki kingigiria ingira thoko mwenda kuingira thoko hura star 292 hash riu twina mamwe haha all the way from kore kundu gwitwo Karatina na umuthi ari mweri 3 mweri wa wetandatu 2026 riu guest witu wa mbere egwitwo Lois Njeri kuma kure kundu gwitwo na Rumoro
Aya, twerekaini na karati na hende ndarehete andu karati na njanjo. All right. Na rumoro kwa hana atia? Mutiri na uru. No kwega. No kwega. Kimera ni kiheane. Ai. Inyu muhandaga ki? Waru. Na bebe na mboco. Bebe ni cieku. Aca ni kura ni irathukire ni mai. Ni kimutigeiryo. Gutiri. No muoyo. No muoyo. Aya, riu mundu ena muoyo ri kata kire kindu gia bata muno. Na tondu ari angi ni aheri. Riu no amenya ni kugia raithi. Ni mukuhota kugura. Ni. Kwera ko cina ko mucina ko igwa nyina. Riu ri mwana uyu urite ri etagwo atia? George Waforo. George Waforo. Waforo. Orire ri. Aroria githomo gigiuka kuhingurwo. Mweri wa igana. Orori cukuru irahingitwo. Koguo ni mweri tutue ni mweri wa igana. Tondu marari na brother yake. Tutue ni mweri wena. Riu ri mwe no waku akaigana. Niko kahingada. Niko kahingada. Na George ni aurite ringi. Rugano rwake ni rwathiaga tiguo. George aturagwo urite na ngimenya ena thina ri. Ambite gwicuria. Akue. Na nona kare kana ga study 4. Gecuritie ge 4. E4. Na ni hende yo ndarwarite. Ona ni gwitana ndetanaga ngoiga oke acurukio. No riu riria iguire ni ndetana oke acurukio ri. Kamukanda kare ohete ri nduona no kana. Gagituika. Gatuika ri nona akihonoka oguo. Riu ahonoka oguo ri kuma hende yo tuturaga kugiana. Tondu riu ni kura kuoneka kura. Riu kana gaka ri mwana kwite wa 4 ri niki mwerirwo niki kiuru. Riu manyari hau ri cia mucii tondu ciiragwo ti somo ri no ngwiriire thutha wa hama. Alright, niko githikira ro uguo. Aya baba weho the single. The single. Aya, alright. Muthuri ogwitwo Baba Sam niwe ogwitwo Mzee Diang'ui kuma kuria Muthwa-ini Nyeri. Ndona ndumiriri yaku na ugiriria andu othe. Thank you so much. Riu ri wendete wigire thiini wa Sokomu urahura *292 hash *292 hash cagura item ira we ukwenda *292 hash ucagure item ira we ukwenda. Indo icio ndakura tubangite twina TV akoni ukwenda gucenjia TV na TV riu iria eho riu ni iria ni ngiri ya 27,000 thimo ni ya 27,000 twina school fees ya ciringi 25 agikoni ukwenda shopping eho hau uguo twina kindu gigwitwo nduthi twina kindu gigwitwo solar ngwirie ni ya 70,000. Just imagine uikirirwo solar ta kuria na rumoro na rimwe thitima ni njui ni ciuraga ithiuraga ciuraga na tondu gukire na riwa ria ngai ri atangire huthira na just imagine we urarengwo gatagati ga ciringi 20 ginya ciringi 59 teko ogu ona ungekinegerwo solar ri to gitware muci ria mwe December-ini mukonaga na kindu gigwitwo overi wa solar. All right. Haya na muga gicharge thimu. Haya ndenda woe thimu ure *292 hash. Riu twina nyina wa George na George ni orite na ni waigwa ni kahoni ginya kageretie kwihita ge kanini ge class 4 netiguo. Na riu George ni aracokire arora form 3 tiguo. Riu na tutikie ni atia George ri aikarete oro guo ri ni akoragwo na meciria marungiriru. Ai ndoneka ge sawa. Okay, kiria gitumaga wici mundu one ndari sawa ri niki? Ni ndeto nyingi ndeto tarahota kuerewa ni atia irathie. Na ni hindi ciothe kana ni kiundu kimukoragirira? Ni kuri hindi anyitikaga uguo ti hindi ciothe akanyitika uguo riu agakuhe ndeto ta icio no riri ringi ri akoragwo e mukeni. Okay. Riu ndenda gukunengera kanya twaririe George na twahoera George ndenda weguo kugwaku na iguru kwore nyina wa George tondu Ngai wakuheire mwana uyu na ni uthinikite muno mwana wa class 4 kugeria kwita ona ni Ngai wateithirie mukanda ugituika riu githe ndugukiona ni njui ni ukigereirio oruo ruingi na bado no ageretie mangi matatu. Riu ndenda cokere cigo icuga we Ngai niwe waheire George Waforo Waforo eta kiheo kirathimo
no riu ni akinyite handu agatura riu angiaga akangia riu ndakuhoya mwathani umuhonie meciria make na roho moru wa kwĩita na wa kwĩũraga nĩ twawĩingata thaa ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ ũyũ Ngai nĩ ũkũmũgarũra agatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo na rĩu iga guoko gwaku thĩ rĩu ũrĩa ngĩthĩ tuwe wa boro harĩa thutha ta njĩra kana nĩwe ũcio hau ũrona screen-inĩ ũcio nĩ wa boro rĩu wa boro rĩ twagĩkĩmwĩta na no egũka ndenda ũmwarĩrie ũmwĩra wa boro harĩa ũrĩ rĩu coka na mũciĩ wĩyũmĩrĩrie nyina wa boro mutumia nĩ mutumia ũragerera maũndũ maingĩ mũno nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩnake nginya kũrĩa Karatina na ũndũ wa the same case rĩu na mwana agĩcoka akĩoneka rĩu ningĩ nĩ acokete ningĩ akora rĩu rĩ nyina wa boro ndũkamakaitoke ona maithori wĩita nĩ wega makoimba matige gũikara ngoro na Ngai akamona tondũ igaga nĩ onaga maithori ma ciana ciake ndenda mwĩre wa boro so harĩ ũrĩ coka na mũciĩ na kũhe mũndũ ũmuonete atwĩrĩre tũkũmũgĩra tiguo wa boro kahinga ndagakwa ndagũthaitha ũcoke na mũciĩ menya wega rĩrĩa ũrĩte nĩ thĩnĩkaga mũno na ngaturwo nĩ mwĩrĩ mũno tarĩ thaa ici mwĩrĩ wakwa ndũrĩ harĩa ũrĩ ndagũthaitha coka na mũciĩ na angĩkorwo kũrĩ kaũndũ wendaga gwĩkĩrwo tũkarega kana gakarema ndagũthaitha coka na mũciĩ tũkwaranĩria na Maniare na nĩ akũndeithia hau haremaga ndagũthaitha coka na mũciĩ. Alright, wa boro harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua ũcoke na mũciĩ George wa boro na angĩkorwo he mũndũ wonete George wa boro mbica yake nĩ twekĩra hau ũcio nĩwe tũretha na nyina nĩwe wĩ haha ũragirĩkana nĩ njũĩ Ngai nĩ ona maithori ma mũtumia ũyũ Ngai witũ arotũma mũtumia ũyũ one mwana wake rĩu rĩ nyina wa boro nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia marakũhoera thaa ici ona thikĩrĩria othe anake airĩtu athuri na ciana na anake thaa ici tũraria na andũ nĩ marakũhoera megũkũ bũrũri na nja ya bũrũri makoiga Ngai teithia kana ka mũtumia ũcio gakoneka nĩ njũĩ nĩguo maroiga rĩu koguo rĩ ndũkamake niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgacoka haha nĩ ngereire maritũ Maniare tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra rĩa mbere harĩa eitĩte hĩndĩ ĩyo rĩrĩa arorĩte rĩ etanĩirwo kwa borithi hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ ndiretirwo ndonyagio gĩthaka-inĩ njũragie mũnjĩti ũrathi kũnyonia kĩimba kana ũrathi kũnyonia mũndũ ũrĩ muoyo akĩnjĩra ndũkamake nĩ mũndũ ũrĩ muoyo no harĩa ndamũkorire ona ndiĩtĩkagia ona ndiendaga tondũ wahanaga atĩa ndiendaga kũimagine tondũ nĩ kũndũ gĩthaka-inĩ tukimukora akomete ona ndarahota kwĩyũkĩria nĩ heho tondũ akomete hau thikũ ithatũ na nĩ gĩthaka-inĩ na gũkũ mwena ũyũ wa Ngando na kũu gũkũ kũrakwo nyamũ ĩno na kũu kwa Jesi kũndũ gĩthaka-inĩ ũraigua guoya ũgĩtonyio na rĩu akwĩrire athiĩte atĩa rĩu rĩ ndeto icio nĩ akananirie kũragio nĩakananirie rĩu nyina wa George rĩ nenda ũcoke mwana ũrĩa ũngĩ nĩngiĩ mwana tũkũmuona na ndũkamake twĩhoke Ngai ũcio githĩ tiguo ũthiĩ na wĩtĩkio ũroimĩte na kũrĩa na Rumoro rĩ ndĩrokire hwaĩ ndĩrakoma na gũkũ kĩrĩa stage na kũu we wĩna ciana ciaku ũrona ciana ciaku ciĩ mũciĩ atĩ we ndũrathiĩ kũrara ũgĩũka kwa njanjo ũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ kĩũndũ gĩkoraga mũndũ ũcio mwana aciarĩtwo githĩ ndaciarĩtwo ta kawaida ta andũ arĩa angĩ mwana mwega no gũgĩcoka gũkĩhĩngĩrĩcana koguo ũndũ ũrĩa ingĩka igongona rĩrĩa ũngĩhota kũruta no kwĩra Ngai ririkana nyina wa George mwana wake oneke nyina wa George ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũrĩkĩria ciangĩ na ndũkamake rĩu nĩ ngũgwĩta ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩguo amba ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ti ũmũthĩ
ti umuthi tukuonana nguhe riu ri kaundu kau kangĩ nĩ ngũkũhũrĩra ũtige kanamba gaku hau nĩguo ũtige kanamba nĩ ngũkũhũrĩra sawa ndũkagĩe wasiwasi haya all right thank you so much riu just imagine maũndũ marĩa andũ maragerera riu mũciari ta ũcio it's so painful ugaciara mwana you know this world has no balance anyway na ndĩrenda woe thimũ yaku na ihenya wĩingĩre thĩinĩ wa Soko Murwa right now hũra star 292 hash nĩ ũĩ twĩna school fees tareke ngwoni na ũrarengwo gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 59 na mũtumia ũraira TV yake ĩno ĩ haha rengirwo ciringi 23 tigi kĩndũ ingĩgwĩkĩra haya twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo bahasha ĩna school fees ĩ haha bahasha ĩna shopping ya 15,000 school fees ni ya 25,000 sasa soke ririkane hena thimũ ĩno ya 27,000 TV ya 27,000 kwĩna solar system ya 70,000 no nĩ program tũkũreheire ĩno ya Soko Murwa atĩ wĩna ciringi ciaku ciringi 20 50 kana 49 no ũhote kwĩgũrĩra kĩndũ kia makiri na makiri tarĩu solar ya ciringi 70 no rengwo na gatagatĩ ga 10 na ciringi 59 mũndũ wayaga thimũ waigua maũndũ ta maya yes maũndũ ta rĩu ũkahũra star 292 hash ũndũ ndũwĩyo kĩũndũ no gĩcoke gũkore oro rĩu tũgĩikara tũkĩgeragia ĩni star 292 hash all right thank you so much oro rĩu na nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ megũka wega hũra star 292 hash akorwo ndũrĩ waingĩra Soko Murwa no nyende woe thimũ yaku woya thimũ yaku rĩ oya hũra star 292 hash rĩu ũcoke ũrore maũndũ ũrĩa mekũhana onokorwo nĩ ũrĩ waingĩra thĩinĩ wa Soko Murwa na maũndũ maku matirĩ moka hũra star 292 hash cagũra kĩrĩa we ũkwenda all right rĩu rĩ twathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 mũhari wa 2 eroiga atĩa ndĩragũkũmĩrĩria we ũroimagara oro rĩu na Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku nĩngũgũtongoria thiĩ ngiunanga ngĩharaganagia irima mbere yaku nĩngũtuanga ihingo cia iria ciakĩtwo na kĩgera ona ngĩanangaga cuma icio nĩngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno ũgĩkĩmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli na nĩngũgwetete na rĩtwa rĩaku koguo Ngai arakũgweta na rĩtwa rĩaku na nĩ akũĩ na ndũgacoke kwenderio guoya atĩ he mũndũ atĩ ũtangĩhoerwo nĩ ng'ania atĩ gũtirĩ tarĩ ĩtene na igũrũ we Ngai kana ndoreke wĩ tareke wĩigua atĩrĩrĩ atĩ niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli na nĩngũgwĩtĩte na rĩtwa rĩaku amen koguo Ngai akũĩ na rĩtwa rĩake rĩaku andũ matigacoke gũkwenderia guoya atĩ mangĩgwĩtania atĩ rĩu atĩ wendo atĩ Ngai ndakũĩ Ngai ndarĩ broker no na kuma hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuire gĩtambaya kĩa Karũ gĩgĩtarũka broker nĩguo cianinĩirwo wĩra rĩu koguo inyuĩ githĩ mũtiĩrĩte Ngai atĩ moka gwetha gũkũ Joyfrey Kamau rĩu rĩ wĩtagwo atĩa mama njĩtagwo Susana Wairimũ wa Kariũki Susana Wairimũ wa Kariũki kuma itũra rĩtagwo atĩa Eldoret Huruma Huruma na ũyũ ũrĩte etagwo atĩa nĩ mwanake wakwa etagwo Joyfrey Kamau Kariũki Joyfrey Kamau Kariũki rĩu rĩ nyambe ndĩmũnyite ũgeni kuma kũrĩa mũciĩ wa Eldoret mũrĩega tũrĩega no mwĩyũmĩtie andũ aitũ kũu mũrĩ nĩguo rĩu rĩ kũu nĩ Ngai wamũtwarire na nĩ kwa Ngai maandĩko moigaga thĩ ĩno na igũrũ nĩ cia Ngai atĩ ona mabũrũri marĩa mekũraga nĩ ma Ngai ũguo mũtikagĩe na wasiwasi nĩguo na ithuĩ tũkĩrĩ ona gũkũ na harĩ o kaũndũ hĩndĩ moigĩte kaũndũ andũ ana kũu na andũ ana gũkũ anga makĩhana ta marakararia tũtigũtenderia mũno no rĩu maroiga nĩ wĩhia wao mũnene indo ici tũtigũtinda tũgĩtenderia mũndũ mũgĩ nĩ akatea no rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau rĩ orire rĩ Joyfrey Kamau orire 004 204 204 ĩgũciarwo nĩ warĩ
Nĩ wa 1979. 1979. Mweri wa 10. Mweri wa 10. Rĩu rĩ aya mehaha tareke ũyũ wĩna microphone ya Ngai wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wewe ũhe Kamau? Niĩ he Kamau ndĩ cousin yake. Ũyũ nĩ sister ya mami ũrĩa mũkũrũ. Koguo nĩ tata wanyu ũyũ. Nĩ tata witũ. Tata wa mũndũ akĩrĩ ta nyina wa mũndũ. Na kwĩra wĩ thutha nũ? Nake nĩ awe microphone wĩ mwega? Wĩtagwo njĩtagwo Wambui. Kamau no harĩ? Nĩ brother yakwa. Na ũyũ aya Susan nĩ mamu wanyu. Rĩu nĩ wega kũnyitanĩra ta family tondũ rĩu nĩ mũkũhota nginya gũka. Mamu ũrokire rĩ gũkũ? Ndĩrokire hwaĩ. Ũrarara kwao? Kwa mũirĩtu ũyũ wa my sister aikaraga Kahawa West. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ andũ Ngai amatongie tondũ wa rĩrĩ korwo rĩu ũyũ akoragwo arĩ kũndũ na kũrĩa mbembe-inĩ rĩ rĩu ũngĩrararire kwao kana kairĩtu gaku rĩngĩ gatiokire na gũkũ ciana ciothe irathimwo nĩguo tondũ rĩrĩ cie mũciĩ rĩ rĩu ti Gĩkũyũ itirio kabi nĩguo rĩu rĩ Kamau rĩ orire 204 orire rĩu orire gũkũ kana nako orire o kũu Eldoret tuge ũrĩa orire rĩ twagũraga mbembe twatũmĩtwo nĩ ithe tũkagũre mbembe Manji Mazuri cia kwendia kana cia kwendia rĩu ngĩnina mbeca iria ndanetwo ngĩhũrĩra ithe thimũ hĩndĩ ĩyo nĩ agũrĩte thimũ no rĩu ti andũ othe makĩrĩ na thimũ ndahũrĩire mbuthi-inĩ ngĩmwĩra nĩ twanina mbeca na nĩtuona mbembe akĩnjĩra ndũme Kamau agĩre mbeca ngĩmũtũma agĩthiĩ rũcinĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ Jumamothi rũcinĩ rwa kiumia rĩ akĩneo mbeca 65 na makonia ma gwĩkĩra mbembe na akĩneo ngari nĩ twarĩ na ngari na harĩ ndereba twarĩ na ndereba rĩu oke na mbeca makonia akaingĩrio mbathi ici cia Nairobi nĩgetha acuke makutano ma Manji hau nĩ egũka gũtonya na thĩiniĩ agĩtwarwo na magĩikia makonia mbuti ya ngari ya mbathi arafu manamba makĩra ũyũ ndereba atĩrĩrĩ twehererie ngari ĩno stage nĩ ĩratũgia rĩu ndereba akĩũria atĩ ona ndĩraikara haha ngĩka atĩa no nĩ mũndũ mũgima agĩthiĩ agagĩcoka na mũciĩ na ngari nĩguo ũyũ Joyfrey atigire Joyfrey arũgamĩte mũrango-inĩ wa ngari nĩgetha agate ngĩikara nginya thaa 7 ndirĩ ndĩramuona thaa 8 ngĩona ndirĩ ndĩramuona ngĩthiĩ mbuthi-inĩ ngĩhũrĩra ithe ngĩmwĩra ndirĩ ndĩrona Joyfrey akĩnjĩra Joyfrey ahaicire thaa 12 ngari rĩu ngĩikara thaa 10 ndirĩ ndĩramuona ngĩhũra rĩngĩ rĩu nĩguo ndahaicire ngĩthiĩ hau makutano ma Manji ngĩũria manamba mabroka ma mbembe tondũ nĩ mamũĩ makĩnjĩra mationete Joyfrey rĩu hau nĩho ndamakĩire mũno ngĩciria no ngokire rĩngĩ ahenererio nĩ mabroka ma mbembe etirwo mbembe rĩngĩ ahenererio tonyo na kũu mũtitũ rĩu ngĩciria maũndũ maingĩ mũno ngĩinaina mũno ngĩthiĩ hoteli-inĩ ngĩnyua maĩ ngirathi 3 ngĩcoka rĩu ngĩhũrĩra tena ithe akĩnjĩra thiĩ borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ ripote rĩu ngĩthiĩ borithi ĩno ĩtagwo haha ndokire nginya Totarĩ hau nĩho ndaripotĩire rĩu magĩkiuga nĩ sawa ngĩcoka rĩu na kũu ndakĩgũragĩra mbembe nĩguo rĩu ithe agĩcokire agĩũka na lori tũgĩkua mbembe tũkĩinũka iria ndagũrĩte rĩu tũkĩambĩrĩria kũmwetha mocarĩ thibitarĩ kũndũ guothe na kũrĩa rĩu tũkĩhũraga thimũ kwĩ bamĩrĩ kana nĩ athiĩte rĩu rĩrĩa twamwagire tũgĩcoka rĩu tũkĩona rĩu twanjie kũmwetha kũrĩ arata ake tũgĩthiĩ he mwanake mathomaga nake
baba wao arĩ na hoteli etagwo Rware kũu Eldoret. Tũgĩthiĩ he mwanake ũcio agĩtwĩra Joyfrey ndimuonete no nĩ harĩ mwanake wa Mĩako he hoteli nene ĩtagwo Mĩako Eldoret hakuhĩ na stage. Mwanake wa Mĩako mathomaga nake kĩrathi kĩmwe no nĩ marĩkĩtie hĩndĩ ĩyo cukuru. Agĩtwĩra mwanake wa Mĩako nĩ aramwĩraga mararĩ na Joyfrey Monday makĩona mũbira hau ngoroba igũrũ. Akĩmũhũrĩra thimũ agĩũka. Nĩguo mwanake atwĩrire nĩma marĩ na Joyfrey Jumatatũ thaa 1 na akiuga nĩ ainũka. Rĩu ũndũ ũcio ũkĩnjokanjokia ngoro ngĩona mwana wakwa ndoragĩtwo eho okorwo nĩoneka Monday nora kiumia rĩ eho. Rĩu tũgĩgĩikara ũguo tũkĩmwethaga na njĩra nguhĩ. Mwana ũcio kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩũrĩ wamũikia ritho? Ndirĩ ndamũikia ritho no wĩiguaga riboti ciake. Ũndũ ũrĩa rĩu twacokire tũgĩka rĩ he mwanake ũngĩ wa Cũi waumĩte South Africa. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩmwĩra akĩtwĩra ũrĩa ingĩmũteithia nĩ kũrora embassy-inĩ ya South Africa andũ manekũrorwo tondũ arĩa me South Africa nĩ maripotaga kwĩ embassy. Akĩrorerwo akĩrwo gũtirĩ ndaroneka rĩtwa rĩake. Rĩu kuma hau rĩ he 2013 he riboti ĩngĩ rĩu mũirĩtu ũyũ wakwa enayo rĩu no aheane kuma hau. Yarĩ ĩrĩkũ na ndona ndani nĩoka? Sasa 2013 kuna kijana alikuwa rafiki ya Joyfrey. Mama yake akakuja akatupea namba, akatuambia hii namba ni ya kijana mwingine anafanya South Africa kazi ati wanakuanga na Joyfrey sasa. Brother yangu anaitwa Joyfrey huyo Kamau. Aya nikapigia huyo kijana akaniambia tunakuanga na Joyfrey lakini mimi niko hapa South Africa saa hii nitakuja Monday. Moigĩte makoragwo na Joyfrey kũu South Africa. Tũgwĩka ũguo tondũ andũ ogĩ nĩ ogĩ na ndani nĩoka na mathaa maitũ nĩ mathira rĩu maitũ ngũkũhe kanya kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ Joyfrey na twĩna mbica ya Joyfrey nĩ njũĩ nĩ ũkũharũrũkio Chege nĩ ekũmĩharũrũkia ũharũrũkie mbica ĩyo mũndũ gwĩtwo Chege twethe Joyfrey angĩkorwo wĩ South Africa Joyfrey Kamau mamu wanyu gũkũ na sister yaku na cousin yaku rĩu rĩ harĩa ũngĩkorwo rĩ Joyfrey wĩyumĩrie nyina wa Joyfrey mbica nĩ weria nĩwe ũcio. All right ngũnengere ndagĩka nuthu waite Joyfrey ũmwĩre acoke na mũciĩ. Joyfrey Kamau niĩ nĩ mami wanyu na nĩ ũranyona gũkũ studio gwa Kameme na ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa ũrĩ wĩyumĩrie baba wanyu ndarĩ na ũru nawe niwe ũtũtũmĩte gũkũ na Wambũi na Wanjikũ nĩgetha tũke tũkwĩre ndarĩ na ũru nawe nĩ akũrekeire arenda ũke mbeca nĩ gwethwo ciethagwo icio wathire nacio ndarĩ na thĩna nacio na nĩ akwendete na andũ othe a mũciĩ nĩ makwendete na ngwĩre ona cũcũ wanyu akuire o agĩkũrĩraga. Nĩ ndagũthaitha Joyfrey ngoro yakwa nĩ yũmĩrĩte ihinda inene mũno ona ya family. Ngai ndakwĩra Joyfrey ũke nĩgetha ngoro citũ cihorere. Ndakwĩra ona ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti ona wa gũka ũhũre thimũ na nĩ ngũkũhe namba cia thimũ iria ũngĩhũra no ũhũre ciakwa 07 ndukaheane yaku haha nĩ ũgũthĩnio nĩ Conimeni. Joyfrey kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩu tondũ nĩ mũndũ wĩ mtandao-inĩ ingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Maniare Joyfrey ũnyandĩkĩre message hena namba ĩ hau nĩ ngũkũnyitithania na mamu wanyu gathi hau ti hega nĩguo. Rĩu nyina wa Joyfrey kwenda gũkũũmĩrĩria atĩ Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku nĩguo. Rĩu koguo thaa ici na mũthenya ũyũ tweta Joyfrey na nĩ egũka na nĩ ũrĩcoka haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka kũigĩra mwana waku na kũraha kĩama nĩguo. Twĩ hamwe
nĩguo nĩ wetĩkia ũguo nĩ ndetĩkia rĩu ndĩrenda ũcoke Eldoret ũmere uma Nairobi na nĩmuonana na Mani Nyarĩ na ũhoro nĩ twatigĩre Mani Nyarĩ na Ngai nĩguo githĩ tiguo nĩ njĩtĩkĩtie rĩu na mũthee nĩ araigua koguo mũthiĩ na mũtarĩ na wasiwasi ithuĩ nĩ tũkũgeria gũtũmana nginya kũrĩa South Africa nĩ tũkũrorerwo tondũ no kũrĩ njamba citũ ikoragwo kuo nĩguo thank you and God bless you amen Dani rĩu ndenda ũkĩ tũthomere mohoro na mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa thoko ya West nĩ ndendagia magoti kũu Ngai amũrathime all right ndenda we amen ndenda ũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina na ũririkane thĩinĩ wa soko muro ũrahũra *292# cagũra item yaku ũcoke rĩu we ũikare ũguo maũndũ maku magĩũke mega asante